Mũgũrũrio wa kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power mwena wa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Bernard Ngugi uria niwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno augĩte icagi-inĩ nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi utambia wa thitima ũkoragwo ũrĩ wa ngungo, Akenya makĩgeria gwĩthema thogora wa igũrũ wa thitima. Na acio rĩu nao mena rates iria tũchanjaga. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ atĩ harĩ pass throughs tũhĩtũkagia kũrĩ customer. Iyo no ĩkorwo yabatĩte hanini, no nĩ very little, very minimal. Gũkinyĩria mweri wa ĩtandatũ mwaka mũhĩtũku, kambuni ya Kenya Power yataraga hathara ya gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana, na ũũ nĩ kumana na ũtambi ũyũ wa ngungo, hathara ĩno ĩkĩoneka kwambatĩra ona makĩria angĩkorwo waganu ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kĩratũma andũ maiye thitima, maraiya thitima tondũ kwĩna andũ aho nĩ tuge no ko nĩ mathĩna, kwĩna andũ maroka tũmeta cartels, magoka kũmera thitima ya Kenya Power ĩna goro, itũ nĩyo ya raithi. No ĩciria atĩ mũndũ ararĩhio ciringi 500 o mweri, na mũndũ ũcio no ko ena bulb tu na gacoketi kamwe gagwĩkĩra gagũchaji thimũ. Na thitima arahũthĩra mweri no ũkore athiĩte mũno na 200. Ona kũrĩ ũguo Ngugi augĩte utambia utakinyanĩirie no ũcũngĩrĩrie hathara na gũcina indo o hamwe na mũingĩ, rĩtana rĩu rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ kũgĩa na kĩharĩro na makĩria gũthuthuragia arĩa maramatambĩria thitima. Ona kĩrĩa kĩũru mũno na kũrĩ nginya thirikari nĩ atĩ andũ nĩ marate maica no ũndũ wa kũhutania na mĩaki ĩno ĩraiywo na ĩrakwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tũgate andũ aitũ na ti wega. Twagĩrĩirwo kũmenyerera andũ, maica ma andũ na tondũ nĩ mabata mũno. Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩirwo mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩtambia thitima mũgarũ na watho, na egũkorwo akĩhũrwo faini ya ciringi 1 million kana kĩoho gĩtanyihĩire mwaka ũmwe ona kana ciothe igĩrĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 80, aikari a Kaburu gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu matũrĩte matetete nĩ wagi wa maĩ itũra-inĩ rĩu thengia wa ndemu ya Ruiru gũkorwo itũra-inĩ rĩao, na makiuga wĩra wao nĩ kũramata ndemu ĩyo ĩrĩa kũhocoka kũnyotora mũingĩ wa kaunti ya Nairobi no magatigwo na nyota. Maugĩte matigwĩtĩkĩra gũtũra maheagwo ciĩranĩro itakinyanagĩra na rĩu ihinda nĩ ikinyu ono maheo maĩ maya. Waithĩra wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Ũngĩcera itũra-inĩ rĩa Kaburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu no wĩcirie nĩ itũra rĩtangĩkorwo na mathĩna o mothe ma maĩ nĩ ũndũ wa ũgemu wa ndemu ya Ruiru ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũmwe na wĩingĩ wa mĩtĩ. No rĩciria rĩrĩ nĩ mũgarũ na ikaria mwena ũyũ arĩa moigĩte ona itata rĩa maĩ mĩciĩ-inĩ yao matirĩ mariona kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 80 ona thengia wao gũkorwo na mweke wa ndemu ĩno itũra-inĩ rĩao. Kuzaliwa mimi nilikuta shida ya maji. Sasa mimi niko mzee naelekea kaburini. Shida ni maji. Ũndũ ũrĩa ũramatura ona makĩria nĩguo korwo ndemu ĩno matũire mamĩramatĩte na kũmĩrangĩra nĩ inyotoraga mũingĩ wa kaunti ya Nairobi, ĩndĩ o matigagwo na nyota ĩrĩa matamenyaga makanyotoka rĩ, na kuongerera ruo kĩronda-inĩ matahaga maĩ ndemu-inĩ ĩno mehũgĩte kumana na mĩkana ĩrĩa maheirwo. Imekuwa ikikunywa maji na kuna mtu hapa amekunywa maji hata tone moja, na akikunywa anakunywa kama ni kuiba anaiba. Na siku ya leo devolution ni lazima resources ya Kiambu irudi Kiambu. Ni lazima resources ya Kiambu itengeneze Kiambu. Ni mamenereirie atongoria o ni kwaga kũmaninĩra thĩna ũyũ, makiuga kuma mwaka-inĩ wa 1936 matũire maheagwo ciĩranĩro itakinyanagĩra o mwaka, ũndũ ũrĩa wahanire nĩguo mũtugo wa atongoria kwĩyethera kura na thutha-inĩ matigagwo na thĩna wao. Mambo mingi ambayo imefanyika na mambo mingi ambayo tumekuta hapa tumeikuta ikiwa vile. Ukiangalia kama shamba zingine ziko hapa, shamba hizi zote zimejawa na mawe. Mahali kulikuwa kukikorogwa mawe yale yote ilibakisha huko, mashamba huku ni mawe. Hao watu hawawezi wakapata maji hata ya kulima hiyo shamba.
na ujue ni shamba ambao haiwezi katoka. Riu ni makaire thirikari ya Kiambu hamwe na nyitite mirohoge-ini rwa mai aria ni hamwe na kambuni ya mai ya Athi na yotambia wa mai no theru ya Nairobi gwetha kihonia gia thina uyu makiuga ona ni manyitirwo ni mirimu ngurani kumana na wagi wa mai. Masida yetu kwa serikali kuu wajue sisi tuko na sida sana mpaka tukawa wagonjwa kwa ajili ya maji. Hado-ini ha Kameme TV Geto Baithira wa Kihara. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nicoketie wodi cia arwaru a COVID-19 irambite kwamukira arwaru a mirimu ingi thutha wa namba ya arwaru a COVID-19 kwambatira kaunti-ini iyo. Gavana wa kaunti no James Nyoro niwe waniriire ndeto ino akiuga tagati ka arwaru atatu aria maramukirwo wodi-ini cia COVID-19 Kiambu eri marafatara motungata ma ICU. Kumana na ndeto ino, Nyoro nioritie muingi wa Kiambu wimenyerere na njira ya kurumira mawatho maria magathikitwo na kuria arigitani a kaunti ino meyumiririe na njira nene kuheo njanjo ya COVID-19 umuthi agikorwo ari kionereria guthecwo njanjo ino. Moke nigetha mathecwo tondu third wave twinayo ona andu arwaru ni mongererekete kuria Tigoni our COVID center na turona thiini wa arwaru atatu eri ni marenda gukorwo makiheo oxygen. Koguo murimu uyu wikuo na niukite na njira nene muno na nitukwenda kuga ati nitugucoka turore tondu kuheo vaccine ti kuga ati tutige gwika maundu maria twiritwo twike, uhoro wa gwikira masks, uhoro wa gwithamba moko, gusanitari ciothe turahingurire patients tondu no turaroraga no kwari na prediction ya mweri wa 3 niguo tukambiriria third wave. Koguo thibitari ta kuria Tigoni ni turahingurite mwena umwe no riu ni tuhingite tondu matingihota gutukana na patients ya COVID. Ngite mawabici sorry andu aria marenda services no mathie thiini wa sub county no ni turagiria andu kuma sub county guka headquarter. Koguo measures yona taru guku thibitari ni ukuona ati ni twambiriirie patients kurorwo. Tukiuma kaunti ya Kiambu, reke tumurike riboti ya kieha na mwiri wa muruti wa wira wa kamiti ya migunda NLC uria worire kuma muthenya wa gatano ni wonekanite. Kuringana na maafitha borithi, mwiri wa Jennifer Wambua wonekanire wina nguraro nyumba-ini ya kuiga miri ya City Mortuary thutha wa gwethwo kwa ihinda ria thiku ithatu, no riboti irauga uronekanite ngongu utarehetwo nyumba-ini ya City Mortuary. Kuringana na muthuriwe niwe watwarire Jennifer nginyagia wira-ini wa wabici-ini cia NLC na ngari ya thaa imwe irorete gukinya cia kiroko, na thutha ucio nake agithie wira wabici-ini cia Ministry ya Urimi, no kindu mathaini ma thainya ni ageririe kumuhurira thimu no ndioirwo. Thutha ucio muthuriwe agithie gutwara ngari gereshi na hau nihonire muhuko wa Jennifer, thimu na indo ingi, na umuthi mwiri wake woneka City Mortuary. Nitukorwo twikurehera riboti yo muroreri wa Kameme TV ya kieha egi mutumia ucio uragikiurite na mwiri wake wacoka wikionekana City Mortuary. Umuthi nitukorwo twikurehera riboti yo na njira ndikiru thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatu, mutamburuko wa mohoro kwa ihinda riri. Reke twambe twikirie nituracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Enda job nitaongea na kila mmoja wao. Very good. Piga *444 hash utunukiwe Credo double. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Oh yeah!
Yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikerera. No he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited. Haha Juja Farm Kiambu County. Kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti ni mũthenya gũtarĩ marĩhi. Maciarere Ruiru Gĩtuamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu ni 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Twina successful bidder. Reka tumumenye mundu no urakwa nyiruko. Itago hele Nungari kuma kula mutaro Juja na njokire na mbe yakwa ihaha. Ni na mbe ko yathina ya mwanya wahuthirire nigetha ugure nduthi ino. Ngiri 1,354. Wina mbeca icio? Ndina cio na cia haha cina mbe. Aya ni cio ici. Aya kinyite irithiti yanyu no eno. Chavire cio ici. How low can you go? Ugithie thi. Kinyaha. Bid now. Biashara yaku nirabatara miguthukire. Haulo mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ino uramigura na thogora uria ukwenda. Ukahonokia 99% mbeca iria ungiatumira. Ni uhuthu ta ABC. Ori uthie gwa paybill. Ikira 77892. Account ikira bike. Urumaniririe na bid yaku. Ha amount ikira shilingi 20. Nduthi ireheanagwo o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici ni broti cia ndeka 12 kuma Matu Town, barabara-ini ya Kivandini Masinga Road na ciemi tegena ria 50 kuma Ramini. Guku ni kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kwina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhi na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ni ngiri 70 wagura cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya ngiri 50, balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macerere Ruiru Town, Doctors Plaza first floor. Thimu ni 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwagicokereria ni ikereka ria keri ria mohoro maitu ma matura-ini. Nyambe mureke imwe cia ndumiriri ciaku kuma kuri go mwena wa Mombasa. Agagikiuga mundu gwitwo Jose Ovakama aikiuga turi hamwe muno kuma guku mwena wa Mombasa na nikiha kinene gukiri family ya mutumia ucio aragikiurite na agicoka gukionekana agikuite. Kuri go mwena wa Facebook mundu gwitwo Tony Mwas wa Kamune aikiuga kiri mitambo-ini. Lydia Wabogo aikiuga kiri mitambo-ini kuma Mlolongo. MC Jimmy Washege kuma Kinangofu Ndonyo Njeru Nyandarua aikiuga tugikiri hamwe nake mundu gwitwo Hana Wanjiru ndunagitwira kuri ogikiri no aikiuga kiri mitambo-ini. Rega twambe tutamburuke nginyagia kaunti-ini ya Naikuru na bodi ya uramati wa irio nyumu NCPB ikoretwo gumeirwo ni mathina Kiodorita na ungumania munene hari kugurira murimi mbembe guku bururi-ini. No kuri na mwihoko hari mogaruruko maria maratafanio ni bodi ino. Mwikaririete wayo Mutea Iringo akiuga mateta ma arimi ni mekumuriko wa ng'ombe wa Maina na riboti ino makiria.
Urimi wa bebe bururi-ini ukoretwo uhacikite kumana na mihinga kihiri na mamwe ma thina uyu ni thogora moru wa bebe, thogora wa bataraitha gukorwo ri iguru na gukorwo arimi magicirithĩrio kurihwo mbeca ciao. Mathina maya ni macungiriirie thirikari gutabania mogaruruku matiganite niguo kugitira murimi. Muikarĩri giti mweru wa bodi ino Mutia Iringo niranire kung'ethanira na mathina maya na turia nime aria makoretwo magiting'uria bodi ino. From now onwards, I want to tell Kenyans, the farmers, that you have something to smile about. There will be no corruption, there will be no malpractices. You will not be asked to pay anything so that you can be paid. Ni mogaruruku Mutia Iringo augite manjiriirie kugathikwo mwaka-ini wa 2019 na kuria wabici itiganite cia bodi ino ciathurire maabitha nene eru thutha wa aria mariho kugumirwo ni ciiko cia ungumania. The organization, we are running it now professionally with very qualified officers. We started by recruiting an MD competitively and several senior managers, others finance, marketing, procurement and others. Hari uguri wa bebe Iringo augite thirikari ni irethema kugura bebe na thiri kuma kuri arimi na ica ikuhie kamiti ya mwanya ni kuruta riboti ya muigana wa irio iria ire makombe-ini ma thirikari na oho niranire thirikari iri miario-ini na kambuni cia uthondeki wa bataraitha niguo kuona uria murimi egutithika na thogora mubacirire. Whenever we buy, we will be able to pay immediately without any delay, because we don't want farmers to suffer. So this will not happen again for the time, for now, for the time that I am the chairman, and I'm sure since we have entrenched various reforms, this will be a permanent feature of our operations. Niguo kugacirithia ukinyaniru wa bebe iria iraigwo makombe-ini ma thirikari na iria ikoretwo ikigumirwo ni thumu wa aflatoxin, bodi ino iri na laboratory cia guthima thumu uyu niguo kugitira muingi na andu aria mangikorwo makihuthira bebe kuma makombe-ini maya. Transport ya kutoka mahali tunaweka mahindi yetu kwa magara inapanda. Kwa hivyo kufikisha gunia hapa kama ilikuwa inagharimu shilingi 150, kwa wakati huu inakaribia shilingi 200. Pia hapo tungeomba bwana chairman wetu utuangalilie pia bei ya mahindi. Angalau hata ingefika 3000 tungeweza kurudi kwa mashamba. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa no wa ng'ombe wa Maina. Rekere utumurike riboti githiete na mbere gutumura wari mwari gatagati ka muingi na kurumirira kuongereka gwa thogora wa maguta guku bururi-ini. Garama ya muturire nitanyitwo kwambatira na njira nene a Kenya magitanywo kwinyitia muthiori ona makiria. Wanjiru wa Foro ni acerete kuri muikari umwe wa mwena wa Gibira na gatuhariria riboti ino kuria muikari uyu ugite ni iguthari inene riratungirio a Kenya thutha wa maguta kuongerereka. Itura-ini ria Kibira guku kaunti-ini ya Nairobi nikuo turacemania na Milka Akinyi uria wa ukuru wa miaka 44 na nyumba-ini ino ya rumu ino imwe aikaraga na ciana ciake 2 na tucucu twake 3. Kuna mwenye namfuata na kuna wengine wameenda shule. Akinyi na uria ugomeirwo ni ukia akoretwo akihuthira thitofu kurugira family yake na riboti ya kuongererwo kwa maguta ma dithuru, petrol na maguta ma tawa akimiamukira na kimako kinene amwona maguta matongereirwo no aragiginyanaga kugura maguta na irio cia kuria. Kuna vitu zingine na struggle, lakini naona ni kama sasa hivi hata nashindwa, nasema nitaanza namna gani juu watoto pia wako. Naona sasa watoto wako pande nyingine ni school fees, unajua wakikuja pia lunch wanakula. Sasa hiyo pesa zingine nasema fadhali hata ninunue, hata nikiwa na kambao ninunue sasa zingine kideri, kama sasa nimenunua kideri wamerudi shule. O muthenya Akinyi huthagira ciringi 50 nginyagia ciringi 70 kugura maguta ma tawa niguo gutigirira ni ahota kuigirira irio metha-ini. Mbeca iria rimwe na rimwe ni ciagaga na kumucungiriria we na ciana ciake kurarira, akiuga riu ndoira muturire ugukorwo hana thutha wa nyongerera ya maguta ma tawa muthenya wa ira. Unajua maisha sasa ni ikiendelea kupanda, sasa nyinyi pia mtazame vile inapanda, lakini inakuanga shida sana. Sababu ikiongeza stock sasa unashindwa utaanza na mapo. Juu ulikuwa unazoea hiyo ya chini. Sasa maybe unachukua tu kidogo kidogo. Lakini sasa yani inakuwa shida sana. Hiyo pesa vile uta spend kwa upande wa mafuta, itabidi sasa uchukue at least
ile juice ili upikie tena asubuhi kesho kekutwa. Akinyi ni ugete muthenya gwake anagakorwo akihota kuona gibarua ni kirathimo amuto mbeca cia maguta matawa tu ariragira cionekane amuno muhaka muthenya akorwo akiga keheri-ini ciringi 40 cia gukorwo makirihira kioro gia kanjo na kiumia-ini kimwe ni ahotaga kuona gibarua maita meri akirihwo ciringi 200 o gibarua indi muthenya umwe mahuthagira ciringi 300. Hizi vitu kama choo ni tuna struggle tu. Kuna mama mwingine hapa namchoteanga maji. Sasa zingine ananipea ka 30 bob, ka 20 bob. Nasema sasa zingine akiwa mbaya ananipea ka 20 bob, nasema hii tena unafikiria tena choo na una mboga. Utawacha mboga unaenda kuacha. Sasa zingine hata kitu mboga nakata. Sasa nanunua mboga na najua vile nenda kuongelesha nao mwenye choo. Sasa nitalipa baadaye. Rita imwe ya beturu irakorirwo ikiongererwo na ciringi 7 na thendi 63. Rita imwe ya dithuru irongererwo na ciringi 5 na thendi 75 na rita imwe ya maguta matawa ikiongererwo na ciringi 5 na thendi 41. Mutarani wa kimathabu akiuga garama ya muturire ni kuongerereka na njira nene akinya rio magukuithio murigo uyu. Every other product that relies on production from use of these petroleum products will rise up. As a result, it will deprive the normal mwananchi of wealth, and the normal mwananchi will not be able to gather for the normal expenditure that they need for daily use. Mutaramu uyu ni ugite ikinya riria thirikari ingitacukia hari kunyihanyihiria Kenya murigo no icokirie na thĩ igoti riria rirutagirwo indo-ini cia bata ta maguta matawa, maguta ma kuria, mitu hamwe na indo ingi. Giribotera Kameme TV rituroko ni Wanjiru wa Foro. Tugetigana na riboti ya Wanjiru wa Foro ni ati king'uki gia COVID-19 no githiete na mbere kuhatiriria andu umuthi andu 731 makionekana na murimu uyu na beno ni thutha wa andu 513 ukorwo magithimwo rungu rwa mathaa 24 mahituku ruithabu ria andu rwaruothe rirugameirie andu 113 967 thutha wa ithimi milioni 1 373,839 kuma riria uthimani uyu wambiriirie. Arwaru aria mari thibitari-ini ni 678, igana rimwe ria kenda riao mari ICU na 23 makiheo riera. Undu wa kihani ati andu 5 ni makuite na riu namba ya andu aria othe makuite guku bururi-ini kumana na COVID-19 ni 1,918. Ene gari na matereba ma taxi arigikana iria andu mahuthagira na njira ya gwitia na thimu ni matetete ni marihi maigoto maria marihagwo ni kambuni iria iheanaga motungata maya makiuga makoretwo magitunywo ngari ciringi 20 oro muthenya ni auctionia ni undu wa kuremwo kuriha mathire ma fegi amu magurite ngari ici na ngombo. Magiteta ni moretie kambuni ici kumurikwo hari mirutire yacio ya wira na oho marihi maya amu ni makoretwo mahanite ta ngombo riria marathie na mbere na mawira mao. O ni matetete ni wongerereku wa thogora wa maguta makiuga riria ni igutha ringi amu marihi mao matikuongerereka na uyu ni murigo ungi maigirirwo. Kuringana na uguo maguta makoretwo mongereirwo ni turathi hathara muno tukiruta wira uyu na turenda kuga kumanagia na umuthi tutigocoka gwitikira guikara oro uguo tuikaraga. Turenda tugaikaraga thi na kambuni ici cia mitambo aya makoragwo matuheaga wira nigetha twarie tuiguane tukorwo tukiruta wira hamwe. Tuga ati twaheana thiku 14 kambuni icio ciothe aria makwenda kurutithania wira na ithuĩ moke maikare metha-ini tuiguanire uria bei kana murutire wa wira uria ugukorwo uhana na githungu ni kindu gitagwo standard operating procedure. Nio turauga haha no nginya tukorwo twinayo nigetha mundu wothe akaruta wira amenye haria rikoragwo ari. Fetulu yongererwo ona ithuĩ tukongerera bei itu. Fetulu ya goithaguithio ni ithuĩ twakiguithia bei itu
na maundu maria mangi maria makoragwo na mbere na wira uyu na nigetha tutige gutuika tuoka haha twaria kaundu ta gaka app companies magatuheria mitambo-ini tugekirie gukirekereria mohoro maitu mureke imwe cia ndumiriri ciaku iria ugithiete na mbere na gututumira Musa bao aikiwa twikire hamwe kuma Ngoru Teto Nyeri. Haya ni ngatho muno makiria gicuru wara-ini aikiwa ndiramwamukira na njira theru muno makiria kuma guku mwena wara-ini Banana kuu ni kaunti-ini ya Kiambu. Na riu twitikirie twikire gaturumo mohoro maitu no tugucemania ringi wona ciahanda thaa 3 ninge to Nungari wa Kamau tugikiuma na Nyambura wa Gwamusha. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2. Ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. No mari na broti ingi cia 40/90 mwena wa Juja Farm. Na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe ni mubashirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njaga. Na urihe deposit ya 50,000 balance urihe kahora. Jinlad ne manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya 15,000 na utuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-ini cia Kasarani, Kiambu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela